Nĩ thikũ nini tu kuma mũtongoria wa Azimio Raila Odinga anĩrĩra matanya make ma kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa Afrika AU, no itua rĩake rĩtindĩkĩte bũrũri ũteti-inĩ mũhiũ, Akenya magĩcũrania wĩgiĩ ũrĩa ũteti wa bũrũri ũgũikara angĩkorwo Raila nĩ agũthiĩ AU. No harĩ kĩrĩa kĩonekanĩte arĩ igeria rĩa Raila kũhorohia ũteti ũyũ, augĩte atĩ mbere ya akinyanĩirie itua rĩrĩ, nĩambĩte kũigĩrĩra ratiri-inĩ mũbango ũyũ na atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kũmũbangĩra matua make ma kĩũteti, akiuga atĩ we akoretwo arĩ mũthako-inĩ ũyũ kwa ihinda iraya na ũguo arĩ na ũmenyo wa gũkũrana ndama ĩrĩa ĩbatiĩ gũtindĩkwo na ihinda rĩa kũmĩtindĩka. When I go to Addis Ababa, I will be very much around here. I'm not going anywhere. I'm going nowhere. And I've told our people that they are unboggerable and they are unpungerable. Some people are talking about Raila Amolo going to Addis Ababa as if that is the end of the world. As if that is the end of the world. Kĩmwe gĩa ciũria iria cikoretwo cikĩyumĩria ũteti-inĩ ũyũ wa bũrũri nĩ gĩa kana itua rĩa Raila rĩũkĩte arĩ gacĩra arethaga kweherera ũteti wa bũrũri thutha wake gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident maita matanyihĩire matano atakũgĩa na umithio oro wothe, no Raila nĩ areganĩte na meciria ma mũthemba ũyũ. I'm around. I'm going nowhere. I am here with the people. And the people support my quest to be the chairman of African Union Commission. I'm thanking them. Baba can chew gum and walk at the same time. He can be in Addis Ababa and still take care of the affairs of the nation. Thirikari ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra Raila ndebe mabũrũri-inĩ mangĩ ma Afrika nĩguo aheo gĩturwa gĩkĩ, no igeria rĩrĩ rĩa thirikari rĩũkĩte na meciria ma atĩ muoroto wa kambĩini yayo nĩ kunjuga hinya wa mũng'ethanĩro, na atongoria matiganĩte a mwahũ wa Kenya Kwanza nĩ mareganĩte na meciria maya. Juu ako na mkarabati yule mkubwa, na ule mkarabati mkubwa anaitwa William Samoei. Tunamjua ya kwamba lazima William ahakikishe ya kwamba baba ameshinda chairman wa AU. Wengi wanasema ati ni mpango ya kufanya opposition iwe weak, lakini hapana. Hizi chama zote zetu hapa Kenya tunataka chama ambazo zitakuwa za nguvu. Tuna support Raila Amolo Odinga apewe kazi huko AU ndio aweze hata yeye kuretire na njia ambayo inastahili. Ũteti wa mũthemba ũngĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie nĩ wa atĩ kwaya gũkorwo itua rĩa Raila nĩ rĩgũtiga mũgayũkano mwena wa mũng'ethanĩro na hihi kũgĩa na ithenya rĩa nũ ũgũtongoria ngwatanĩro ya Azimio, no mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua augĩte atĩ gũtirĩ ithenya o rĩothe rĩgũkorwo ho, akĩonania kwĩharĩrĩria kuoerera ũtongoria wa Azimio. Kũthi gwake gũtikũrete ithenya mwena-inĩ wa arĩa tũrũgamĩte tũkĩmũrĩka thirikari kana arĩa me iturua-inĩ tuone atĩ nĩ marutĩra andũ a Kenya wĩra. Karua augĩte atĩ Azimio no ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wayo wa kũrora thirikari makĩria nĩ ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũritũhĩra Kenya. Tũgũthiĩ na mbere na kũruta mĩgambo itũ, kũmaruta mabĩtia na kuonania kũrĩa matararuta wĩra wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.